Mbũtũ nene ya abithaa a ũgitĩri marokire kũrũgamĩrĩra ũmomori wa nyũmba mũgũnda-inĩ wa thikimu ya Zimmerman ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai gĩa 45. Mĩhang'o ya ũmomori yambĩrĩirie wabici-inĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩratuĩka noyo wabici ya kũrũgamĩrĩra mũgũnda ũyũ wa ĩka 250. Mwene wabici ĩyo no aikirio ngono ona nyũmba iria igũthiaga na mbere na gwakwo nĩ imomorirwo. Thito cia biacara onacio itinatigara. Tũrakoretwo twarĩha rent ona mwene ũcio rent ndanatwĩra ndanatũhe notice tũtirĩ tũramuona kũrĩa arĩ ndarĩ areyumĩria. No ĩno ĩrĩa aikari makorereirwo magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya yatigwo ĩrũngiĩ no aikari maheo mathaa matanyihĩire 24 makorwo mathamĩte. Tuthima shughuli iria ngũthiĩte cikwethera ciana hũrĩirwo thimũ nderwo nĩ kũramomorwo kwanjĩrĩirie harĩa wabici-inĩ rĩu kwĩrwo nĩ kũramomorwo ndateng'era ndoka gũkũ nyũmba ndoka nyũmba nĩguo twĩrwo na ithuĩ nĩtũramomorerwo tũtarĩ na notice. Ũndũ ũrĩa aikari mekwambĩte kuoya ta itherũ rĩrĩa nyũmba ĩrigaine na ĩno ĩmomorirwo mambĩrĩria kwambĩka mĩhang'o ya gũthama. Ũndũ ũrĩa tũrokire kuona kĩroko nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ gũkĩrĩte o kawaida ndoke wĩra no ngĩtua kuma ndona rori cirũgamĩte haha ndarigwo nĩ cia kĩ ndamba ndarũgama nĩguo nyonire cianjia kũmomora gũkũ ndoiga njeterere tuone kana nyũmba ĩrĩa njikaraga kana nĩ ĩgũkinyĩrĩrwo nĩguo twetereire twĩrwo yume ĩmwe ya gũthario no twĩrwo twacupĩo nĩ ũndũ wa ciana na twaheo o ũmũthĩ tu tũthame. Last week nĩguo tũrakoretwo twarĩha rent andũ aingĩ tũkoragwo tũkĩrĩha rent between tarĩki 5 nginya 10 rĩu thaa ici tũkarigwo atĩrĩrĩ tũkũruta mbeca ingĩ cia gũthiĩ kũhama tume haha tũthiĩ handũ hangĩ tũgũthiĩ kũ na tũgũkoma kũ kana no tũigire indo harĩa barabara. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio kwa mĩaka kahĩri ĩrĩa icũngĩrĩirie cira igoti-inĩ gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ. Kama tondũ no twĩrwo no nginya tũhame mũno twagĩkena tondũ nĩ magĩtũhe ũmũthĩ tu na kũrĩa kũngĩ tũrona mathi matharĩtie guothe tũrerwo mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũmwe ĩka 250 na tũrerwo andũ arĩa othe makĩte gũkũ nĩ kũngirambu mangirambĩte. Mwene mũciĩ ũyũ ndanahota kũrigĩrĩria maithori akĩrorera mũciĩ wake ũkĩmomorwo. Mĩhang'o-inĩ ĩno tũrĩa nĩme twarima kũrĩa tũtekũhandĩte na gũkua cuma mĩrango na mahiga ma nyũmba iria ikũmomoragwo. Aya no amwe a Kenya arĩa matigwo magĩtara hathara ũmũthĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 250 thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩrĩa thirikari ĩroiga ĩhandĩte bũrũri-inĩ ya wendia wa mũgũnda itakinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.